Rĩrĩa nduthi ya mbere ya ũkuui yatonyire bũrũri-inĩ mĩaka-inĩ ya 1970, gũtirĩ warĩ na ũmenyo wa harĩa ũkuui ũyũ ũngĩakinyire. Ũguni waguo ndũngĩamenyekanire hĩndĩ ĩyo, no rĩrĩa ciakunũkire ta makunũ bũrũri-inĩ, mĩthiĩre ĩkĩhũtha o wega, na rĩu nduthi nĩyo njĩra yũĩkaine mũno ya ũkuui gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na kuma nduthi hĩndĩ ĩrĩa ciokire, nduthi nĩ ciateithirie andũ aingĩ mũno tondũ anake aingĩ tũkoragwo na tũmawĩra twa kũruta, ndĩkoraga mundu barabara eterere mundu uria ungi amubure ngeta. Nĩ iteithagia mbeũ njĩthĩ tondu nĩ iteithagia kwaga kwĩunganisha na kunyua drugs, kũhũthĩra drugs, ukora, kũiya, ni maũndũ ta macio. Ũthũkangu wa barabara ona gũtuĩka no mũhĩnga kũndũ kũmwe nginyagia ũmũthĩ ũyũ warĩ gĩtango kĩa mbere kĩrĩa kĩahĩngaga totu ũkui wa nduthi, ĩndĩ nginyagia athii arĩa mahũthagĩra magũrũ gũtuĩkania irima na mĩkuru, hĩndĩ ĩyo gũtingĩagerekire kumana na ndoro. Ngatho kũrĩ ũki wa nduthi iria irakũngũĩrwo ũmũthĩ ũyũ. Nĩtũkenete nĩ barabara nĩ ũrĩa citurĩtwo tondũ ona customers nyingĩ nĩ ikenaga kũringana na mĩtwarithĩrie itũ ũrĩa tũmakuaga tondũ mbere-inĩ gũtiarĩ kwega ũguo. Speed nene rĩ nĩ manyihie tondũ tuge nduthi nĩ teng'eraga nginya gũkĩra ngari, koguo rĩ mangĩnyihia speed ona mĩtino ĩno tũrona ya nduthi ndũngĩmĩona. Kaingĩ rĩrĩa rũgambi rwa ng'ano cia nduthi rwaiguĩka, meciria ma aingĩ marikaga gwĩciria igũrũ rĩa mũtwarithia, no mũthireke tu na njung'wa na athii meitũrĩre ũrĩa ũkui ũyũ ũkoretwo ũkĩmatwarithia na mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo. Motorbike gũtirĩ kũndũ ĩtangĩgũtwara. Even rĩu thaa ici ũngĩkorwo nĩ ũtukũ nĩ thaa kenda na ũrenda kuma hana, wĩna namba ya mũndũ wa motorbike no ũkũhũrĩra akũgĩre na ũkinye home safe. Atwarithia marauga wongerereku wa nduthi matũũra-inĩ ona gũtuĩka nĩ ũrehete macindano biacara-inĩ ĩno, nĩ ũhũthĩtie ũkui na njĩra nene na kũhe mũthii kanya ga kwamũra nduthi ĩrĩa ĩrĩmũtungatagĩra. Na ũmũthĩ ũyũ hakuhĩ o mũciĩ ndwĩyagĩtie nduthi yao ĩrĩa ĩkoretwo ĩhokeirwo ũtungata wa mũciĩ. Harĩ nduthi ĩrĩa niĩ hakwa njĩtaga tondũ nĩ ndĩmwĩhokete na ndahenagia, tondũ ona gwakwa mũciĩ ona mũtumia harĩ nduthi ĩrĩa etaga tondũ nĩ yũkaga gũkuhĩhia thabarĩ yake na ũrĩa arenda gwĩka, na then ngakorwo atĩ mũndũ ũcio wa nduthi nĩ ndĩmwĩhokete atĩ ona gwakwa no ndĩmũtũme. Mwena-inĩ wao jeshi ya nduthi ĩtarĩirie atĩ kuma rĩrĩa ũkui ũyũ wanjĩrĩirie gwĩtĩkĩrĩka, ũndũ wa mbere ũrĩa manjĩrĩirie kwĩrahĩra nĩ kũmatia ndũgũ gatagatĩ-inĩ kao na matũũra. Athii makiuga nĩ magire na ũhũthũ wa gũkinyĩra marĩa marahanĩka kũrĩa matangĩkinyĩra, kũrũmĩrĩra mũhũre makinyagĩrwo nĩ atwarithia a nduthi arĩa maumĩraga matũũra-inĩ na kũhungura kũndũ na kũndũ, na igũrũ rĩa ũguo magateithĩrĩria kũiga ũgitĩri wa matũũra. Hau hakũiya no ndĩmatetere niĩ hakwa tondũ ndikuona mũndũ ũnguaga na nduthi akĩnjia, no nĩ kũrokire kaũndũ ka nduthi gũka ũgakora mũndũ aragũra nduthi ena rengo ya kũiya. Ona agũra nduthi wĩra wao makanyita na andũ tatatũ wĩra wao nĩ kũiyaga, no ona nduthi yaiya gũtuĩkaga nĩ ciothe ciaiya tondũ kwĩragwo kwĩ mĩaka ĩmwe cia mĩa ciothe. Rĩu koguo nduthi ũgakora kwĩ gatikati kao kwĩna nduthi. Nĩ ingĩhoya arĩa moya acio a nduthi rĩ nĩ kaba mangĩmaheana. Rĩu nduthi nĩ nduthi mwega na ũrĩa andũ mauga atĩ nduthi andũ a nduthi nĩ makoragwo mĩkora, gũtĩ ũkora na ũrĩa ũkoragwo nĩ kũndũ kũngĩ ũkunde, no andũ babikibiki na andũ mega mũno tondũ kwĩna andũ nginya mena ciana ithomete na mathomete na wĩra wa nduthi. Mwaka-inĩ wa 2020 rũhonge rwa kũramata ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA nĩrĩo rĩanjĩrĩirie kwandĩkithia nduthi ciothe bũrũri-inĩ na kũruta ũtarani kũrĩ atwarithia, ikinya-inĩ rĩa kũnyihia mĩtino na waganu ũrĩa wagiritanĩtio na atwarithia a nduthi. Nginyagia hau tũkinyĩte rĩu, ũkui wa nduthi ũkoretwo na mwĩgarũrĩre wa maũndũ na ũrĩa ũraimbaimba noguo ũrathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka. No mbere ciakoragwo ciaumaga mbia nini mũno, thaa ici bikibiki thaa ici ĩna goro tondũ ndĩramangirwo 125. Thaa ici ndĩraboya Uhuru nabata kwĩngĩbia irĩgĩ gũkũ Kenya, no ndũ kĩndũ kĩa mbere sector ya bikibiki nĩyo yateithĩrĩria andũ mothe ma bikibiki mengĩre sector-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.